Rĩrĩa rĩ igongona-inĩ rĩa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Maathai kaunti-inĩ ya Narok, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Mudavadi oigĩte atĩ ihinda rĩa ciama cia kĩũteti kuonania icoka ciao nĩ ũndũ wa mũtaratara wa BBI gũteanĩrio nĩ igoti. Gũkũ na atongoria matiganĩte arĩa manyitaga mũnini wa President William Ruto mbaru makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Kisii moigĩte kuuma kĩambĩrĩria mũtaratara ũyũ ndwarĩ na waragania. Na mimi sikusoma uamuzi huo wote, lakini pahali kidogo nilipoona hapa na pale kuna yale ya kisheria, lakini kuna mengine yalikuwa kama ni siasa inachezwa. Sasa ni vizuri wataalamu wetu wadadisi hiyo ruling, kama ni kupiga rufani basi watatujulisha kama wataenda kwa rufani. We have been running up and down trying to speak one message. You cannot make the constitution making process your own baby because the document belongs to Kenyans. Musaria ona gũkĩrĩ waroria ataramu a watho magĩcoka igoti rĩa gũcokia macira riko maririkane ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũrenda, ũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maroragwo macira-inĩ no ti wendi wa andũ anini. Kwa wakati huu hatutazungumza sana kwa sababu ni vizuri wataalamu wetu wa kisheria wapate nafasi ya kuchunguza kabisa uamuzi ambao ulitolewa na koti, alafu watu julishe tutaelekea namna gani tukienda mbele. Kwa sababu hata tukiwa na koti, we must always remember there is public interest. Public interest. Manufaa kwa umma ni nini? It is even more, enticing that the Constitution of Kenya, that the Kenyans passed in 2010, is able to fight for itself. Everything that you saw the judges read, every pronouncement made by the judges was a self-defending case by the Constitution of Kenya. Na kuona President Uhuru Kenyatta nĩ ũmwe wa andũ arĩa mendekithĩtie riboti ya BBI, Musaria aroiga ikinya rĩa president nĩ kwenda aikaria bũrũri, no we ngoro-inĩ yake gũtirĩ na ũkunyanĩri kana wĩhithanĩro. Rais wa Jamhuri ya Kenya, President Uhuru, he means well for the country. He has the goodwill of the nation at heart. You may disagree with him, but surely to accuse him of not having the goodwill of the nation at heart is stretching it too far. Mawoni maya kuma kũrĩ atongoria ngũrani mareyumĩria rĩrĩ gwetereirwo ũrĩa gũgũthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko, amu igoti rĩu rĩrĩ na ũnyihu wa majaji. Thutha wa Jaji William Ouko kwamũrwo na gũtuĩka mũcirithania wa igoti itũgĩru, nake Jaji Martha Koome akamũrwo gũtuĩka mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ. Nacio nĩ amwe a majaji marĩa mararĩ a igoti rĩa gũcokia macira riko. I do not want to believe that the legal mindset of an Attorney General with a long standing of the legal profession can misadvise the president. But if it indeed happened, as we've seen, then it's about time the Attorney General of the Republic of Kenya resign. Majaji 40 matũire mũhohio kuona President Uhuru Kenyatta ndarĩ ahĩtũkio kwamũrwo kwao, na ũguo nĩ kuuga atĩ kũrĩ na ũnyihu wa majaji magoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Kenya